Gĩcũa-inĩ kuria koretwo akimatha kura. Ruto na atongoria matiganĩte a Gĩcũa-inĩ matareirie mũbango wao kuri aikari a gĩcigo gĩkĩ aria maugĩte kwa ihinda iraya matũire heho-inĩ ya ũteti. Gathani Wanjihia ena riboti ĩno makĩria kuma mwena wa kaunti ya Kilifi. Icigo-inĩ cia ũmbunge cia Magarini, Kilifi ya Rũgongo, Msambweni na Mvita nĩcio ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ĩhingĩire kambĩini ciayo cia Gĩcũa-inĩ koretwo ĩgĩtabania kwa ihinda rĩa thikũ ithatũ. Harambe! Munini wa President William Ruto na atongoria ngwatanĩro ya Kenya Kwanza meyendetie ta kĩhonia kĩa mathĩna marĩa matũire maumĩte aikari a Gĩcũa-inĩ na thutha, na rita rĩrĩ mamerĩte marĩ na mweke wa kũgarũrĩra. Kama mjuavyo, kuna vijana wengi sana hapa kutoka Kilifi. Kila uchao wanaenda Mombasa kutafuta ajira kule bandarini. Lakini leo hii bandari utendakazi imehamishwa kutoka Mombasa, imepelekwa Nairobi na Naivasha. Tumekubaliana tunapiga kura tarehe 9, tarehe 10 mimi na sign executive order kurudisha port operation mpaka ikuje hapa Pwani. Hawa vijana wa Pwani waendelee na biashara yao na kazi zao vile ilikuwa pale mbeleni. Mti wa korosho na mnazi, safari hii tumekubaliana chakula ya kutosha. Atongoria a Gĩcũa aikia kura angĩkorwo nĩ marenda kuona ũgarũrũku thutha wa mĩaka mĩingĩ ya gũthĩnĩka. Anja yao ĩrĩ ngwatanĩro-inĩ ĩno na nĩkĩo magĩrĩirwo nĩ gũkamenyita mbaru gĩthurano-inĩ twerekeire. Kura ya tarehe 9 mwezi wa 8 ni kura ya kufufua uchumi wa Pwani, ni kura ya kufufua uchumi wa Kilifi. Maslahi yetu, nataka niwaambie, baada ya kutucheza shere, tulimulika hii na tukaona kiongozi ambaye anaweza kufaa wana Kilifi si mwingine ni William Samoei. Sisi watu wa Kilifi hatutaki kwenda upinzani. Tunataka kuwa ndani ya serikali, na serikali iko hapa hivi leo. Thutha wa Gĩcũa-inĩ, rĩu ngwatanĩro ĩno ĩgatambia kĩoneki kĩayo kaunti-inĩ cia Kajiado na Narok muthenya wa Juma. Naomba kura yenu kwa unyenyekevu. Mtanipatia kura yenu? Naomba bwana, naomba. Hebu nione kura ya hasla hapo, nione kura ya hasla. Agitiriha icera rĩake rĩa thikũ ithatũ Gĩcũa-inĩ, munini wa President William Ruto akomithitie mũbango wothe wa gũthoga mũtaratara wa gĩthurano, ũndũ ũrĩa ugĩte nĩguo gĩtũmi kĩnene kĩrĩa kĩngĩthoga thayũ wa mũingĩ. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Kilifi, njĩtagwo Gathani Wanjihia. President Uhuru wa Kenyatta na mũrunawe wa Tanzania Samia Suluhu Hassan mahingũrĩte barabara nene ĩrĩa ĩranyitithania mabũrũri maya merĩ kuma Arusha gũthiĩ Horili kũgerera Taveta nginyagia Voi. Mahingũrĩte barabara ĩno kĩgomano-inĩ kĩa atongoria a mabũrũri rungu rwa ngwatanĩro ya mabũrũri ma Afrika ya irathĩro ta ũrĩa Winnie Kimani wa Mũngai aratarĩria. Nĩ kĩgomano kĩa atongoria a mabũrũri gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ya irathĩro kĩrĩa kĩgucĩrĩria jumbe makĩria 300 mwena wa Arusha bũrũri-inĩ wa Tanzania. Gatũrũ ka mũcemanio wa ũmũthĩ nĩ ũrugũria wa barabara nene ya kilomita 22.4 ĩrĩa ĩkũnyitithania bũrũri wa Tanzania na Kenya o kuma Arusha gũthiĩ Horili gũtuĩkanĩria Taveta o nginyagia Voi. Itasaidia biashara zetu ziweze kuimarika. Usafirishaji sasa wa mizigo utakuwa rahisi. Nyanya, mboga, mahindi. Barabara ĩno ĩtanyĩtwo kũrurumũra na kũgacĩrithia wonjoria mabũrũri-inĩ maya merĩ o hamwe na kwagĩrithia ũrũmwe wa aikari. Itatusaidia kupanua huu mji, itasaidia kupunguza msongamano wa magari, lakini pia barabara hii yaendelea kutuunganisha kama nchi za Afrika Mashariki. Aikari kũrĩa barabara ĩno ĩtuĩkanĩirie morĩtio kũmĩmenyerera amu tabarĩra teno ya ũthii wa na mbere nĩguo mũnyiginyigi wa ũkũria wa matũũra. Kwamba miradi hii ina gharama kubwa
mapesa kama yaliyotajwa hapa, na kwa hivyo wote kwa pamoja tushirikiane kutunza miundombinu hii. Kumeanza kujitokeza vitendo viovu vya kuharibu miundombinu yetu. Na kuona yakitwo rungu utongoria wa President Uhuru ta muikariri giti wa ngwataniro ino ni atugiritio ni utongoria wake uria ugemetio ni tabarĩra ingĩ cia ũthii wa na mbere iria ambĩkĩte, akirirwo wĩra ni ũgũthiĩ na mbere harĩa aratigĩrĩire. Lakini tumejumuika kufungua mradi huu ambao sisi na wewe na Kenya tulikaa na kufikiria pamoja na jumuiya yetu jinsi ya kukamilisha mradi huu. Nataka nikuahidi kwamba awamu ya pili ya mradi huu nitasimamia na tutajenga kama tulivyokubaliana. Uhuru arĩkĩtie na rĩake gũkũ mũrunawe wa Burundi Evariste Ndayishimiye niwe wĩrĩgĩrĩirwo kuoyerera. Na niseme ya kwamba kazi bado itaendelea na Mungu aendelee kuibariki Afrika Mashariki na viongozi wake na wananchi wake. Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you. Gĩkĩ nĩ kĩgomano kĩa 22 na nĩkĩo kĩa mbere atongoria ya gũcemania ĩmwe kwa ĩmwe thutha wa igũtha rĩa COVID-19. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani wa Mũngai.